Nyumba ya mũmbiga ithekaĩ. We ũmũthĩ ndĩrona ndingĩkiranga ndakiranga aka nĩngũinama. I feel so hurt. I feel so broken. I imagine my desire to work and perform for you, my people. Na rĩu atĩ no ikinya handũ atĩ kũrĩ andũ marathiĩ thutha wakwa ndaheo ũcio nĩ kĩrabu fulani marathiĩ thutha wakwa makĩaragia nene irabu atĩ mamanga show in the name of maũndũ maingĩ created a WhatsApp group magekĩra andũ arĩa makoragwo na pseudo account na magekĩra arĩa mena account imwe iria nĩ fake. Ndaheo wĩra nĩ promoter magathiĩ makandĩkĩrwo ngurubu-inĩ ĩyo ya WhatsApp. And in fact, I think it's the high time I release their names. I think it's the high time. Mani mutia Kenya rira mũno mani. Nĩ tũcoũ tũu tũtatũ anga tũna ndĩrekire last week. Nĩ tuo twatũma mũigue wĩiru nginya rĩu twakinya nĩ hau. Ũtirĩ yuraga na ndeke. Mũthenya ũmwe riũa no rĩgatwarĩra rĩngĩ. Ũtheri no ũgatwarĩra rĩngĩ. Ithuĩ twĩhokete Ngai tũtihokete mũndũ wa thĩ. No tũhingĩrĩri tũtikaheo mawĩra. No ũndũ ũrĩa wĩhonete tũtikararĩra, tũtikaga gwĩkĩra wega, tũtigathiĩ njaga. Kĩima ndĩmwĩre. I feel so broken. I am so resilient. I don't easily give a hoot about what people do and say. But I swear to God, when it comes to this one, oh my God. We magai draki kurira.